Gũkũ nĩ kwa Kikuyu Podcast. Guys, nĩ gwakanire. Moses Kuria nĩ aikĩirie Rigathĩ wa Gachagua mĩario mĩrũrũ na mĩario ĩtarĩ mĩega. Ririkana mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua na timu yake ya itungati mauma kũrĩa mwena wa Murang'a, na atĩ e kũrĩa mwena wa Murang'a nĩ augire atĩrĩrĩ, kĩama gĩa CCK gĩkĩ kĩa Moses Kuria nĩ kĩama kĩa kana nĩ kĩama iria imwe ciĩ thĩiniĩ kana iria imwe ciĩ mwena wa Ruto. No Moses Kuria nĩ ararakĩtwo nĩ ũhoro ũcio mũno na agoka agacokeria Rigathĩ wa Gachagua. But the big question is, nĩkĩ Moses Kuria atarenda gũkorwo e associated na mũndũ ũgwĩtwo William Ruto yet ye nĩ advisor wa Ruto? Nĩkĩ atarenda kĩama gĩake gĩkorwo kĩ associated na Ruto yet ye nĩ advisor wa Ruto nĩ mwena wa UDA? Ĩke mahingũkĩte maitho na makona Mount Kenya region mũndũ ũgwĩtwo Ruto ndarendekana. Ĩke monete na magathiĩ ground makona atĩrĩrĩ, mathiĩ kũgeria kwendia Ruto ĩ ndarendekana. Moses Kuria erĩte mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua atĩrĩrĩ, atĩ ti a rika rĩmwe thĩinĩ wa politics, atĩ a respect seniors. Rĩu Moses Kuria akĩra Gachagua a respect his elders seniors, atĩ ye nĩ senior. Moses Kuria nĩguo arera Rigathĩ wa Gachagua. Thĩinĩ wa statement ĩrĩa Moses Kuria arekereirie augĩte ũũ, na thutha wa Rigathĩ wa Gachagua kwaria mĩario yothe kĩama kĩa CCK gĩ thutha wa William Ruto na nĩ imwe ciria William Ruto acitindĩka gũkũ thĩinĩ wa Mount Kenya region igetha ciũke gũthũkia kura. Moses Kuria augĩte ũũ: Dear my friend Luigi, I formed Chama cha Kazi in August 2021. We have elected MCAs in several counties including Nairobi, Kiambu, Nyandarua and Embu. In 2022, I tried to plead with you we go to William Ruto with our parties, just like Musalia Mudavadi, Wetangula, Mutua and Kingi. You refused, and on a live TV, you called my party a briefcase party. You said we should trust William Ruto unconditionally. When I refused, you campaigned me and other CCK candidates. When you fell out with William Ruto, you realized it was wrong to go to election without our own party. You misled our region. Today, you said CCK is Kasongo party. Ti? Mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua CCK nĩ kĩama kĩa Ruto. You are misleading our people yet again to vandalize parties we have nurtured for 4 years when you were blindly in love with William Ruto. The big question is, kai Moses Kuria ahingũkĩte maitho akona rĩu Mount Kenya ndenda Ruto, nĩkĩo aroka nĩkĩo erwo kĩama gĩake nĩ kĩa Ruto aroka kũrakara? Ĩ ndagĩrĩirwo gũkorwo e mũkenu tondũ e mwena ũcio? No mawoni makwa ndakĩruta. I will not take it lying down. Do not start a war you cannot win. Moses Kuria akera Gachagua, do not start a war that you cannot win. Focus on your political age mates like Kimani Ichung'wa. We, I am your political senior, my friend. Respect your elders. Ũcio nĩ Moses Kuria na ĩyo nĩyo mĩario ya Moses Kuria. Kĩũria kĩnene, ĩkaĩ andũ aya marealizĩte that being associated na must go nĩ gũthira megũthira? Ĩkaĩ hingo mahingũkĩte maitho from the word go, impeachment ya Rigathĩ wa Gachagua ona ĩtana take place, ona ĩtanoka, Moses Kuria was the first person gũka na akĩandĩka mũtambo-inĩ wa Twitter, "Impeachment loading." Na hau nĩho andũ mamenyire atĩrĩrĩ, kwĩna impeachment ya Rigathĩ wa Gachagua ĩroka. Nĩ ũndũ wa kũmakania kuona atĩrĩrĩ, atĩ Moses Kuria akĩra Rigathĩ wa Gachagua, "Respect your elders," atĩ andũ a kĩrathi kĩa Gachagua nĩ andũ ta Kimani Ichung'wa. For your information, as we speak, these people have realized that Rigathi Gachagua has taken over Mount Kenya region. Toro ũguo tu, they have realized that DCP, Democratic, kĩama gĩkĩ kĩa Rigathi wa Gachagua nĩkĩo gĩũkĩte na gĩkendekana thĩinĩ wa Mount Kenya region, nayo nĩyo wave ĩrĩa ĩgũkũ kũrĩa thĩinĩ wa Mount Kenya region. So Mĩario ĩno nĩ mĩario ya gũikia thari tondũ aya andũ nĩ maregeire kũu kwa must go. Na tondũ must go must go megũthiĩ nake. These are people arĩa marenda tũkorwo twĩ thĩinĩ wa kũu kĩama-inĩ kĩu kĩa kana andũ a Mount Kenya ma remain kwĩ must go. Nĩkĩ matenda gũkorwo me associated na must go yet me thĩinĩ wa thirikari ĩyo? Nĩkĩ Moses arakara erwo kĩama kĩama gĩake nĩ kĩama kĩa must go? Ithe ndangĩrakena tondũ ye nĩ advisor wa must go. Ĩ hihi nĩkĩ atarenda kĩama gĩake gĩkorwo kĩ associated na must go? Ĩ nĩ tondũ nĩ amenya must go nĩ arucĩte popularity yake thĩinĩ wa bũrũri wothe wa Kenya. They have seen this is a sinking ship. That's why they are dissociating themselves with this ship ĩgwĩtwo must go kana meri ĩno ya must go na marĩ o kũu thĩinĩ. It's funny. They are dissociating themselves na meri ĩno kana ship ĩno ya must go, yet me thĩinĩ wa meri ĩno. Meri ĩno ĩgĩsink, ĩgũsink hamwe nao. Gũtirĩ handũ mangĩũrĩra. Must go agĩsink, they all sink together. Gũtirĩ hingo akauga atĩrĩrĩ atĩ ndiarĩ mwena ũcio. Akĩrĩ advisor. Wewe ni wewe una advice must go. Kwani una advice nini? If wewe ni advisor wake, werwo kĩama gĩaku nĩ associated nake, nĩkĩ ũrarakara? The only thing you can do nĩ ũke ume publicly uge niĩ kũu nĩ ndauma, ndirĩ mwena wa must go, na niĩ kũu kĩama-inĩ kĩa UDA thĩinĩ wa thirikari ĩno nĩ ndauma. That's the only way you can do. Mũndũ ũgwĩtwo ũũ Moses Kuria, ũguo nĩguo tũngiuga kĩama gĩaku gĩti associated na must go. No angĩkorwo wĩ advice wĩ advisor wake ĩ, then ici nĩcio ciama iria cirerwo cigũkorwo gũkũ thĩinĩ wa Mount Kenya gũ confuse andũ. That's how things are. You should accept that Rigathi wa Gachagua has taken over Mount Kenya region. Not only Mount Kenya region, andũ aingĩ mũno Kenya, bũrũri wa Kenya mathikĩria mũndũ gwĩtwo Riggy G. Rigathi Gachagua has taken over Mount Kenya region. Not only Mount Kenya region, he's taken over nginya thĩinĩ wa Kenya. Currently nĩ opposition ĩrĩa tũramenya ahũra na thirikari. He is speaking the truth, maũndũ marĩa marenderea. He has taken over. Ũkiuga atĩ we wĩ senior, wĩ senior kũ? Moses Kuria, ũngĩkorwo wĩ senior, angĩkorwo kĩama gĩaku kĩna hinya, you had opportunity ya gwĩka ya ku advertise kĩama gĩaku angĩkorwo nĩ umĩte mwena wa must go. No mũngĩkorwo inyuĩ bado mũrĩ kũu mwena wa must go, then nyinyi you'll be associated with him, your parties will be associated with him. Gũtirĩ handũ mũngĩũrĩra hau. Ũguo ũguo nĩguo kũrĩ na gũkũ nĩ kwa Kikuyu Podcast. Maũndũ manyu nako inyuĩ mũrona atĩa? Guys, it is what it is. Gũkũ nĩ kwa Kikuyu Podcast. God bless you.